Nyũmba yaku, ũgomane na ithuĩ, Mwathani Ngai witũ. Tũtonyete nĩkĩ haha mbere yaku? Nĩtũigue na tũnyite ndeto ciaku njega. Nĩkĩo tũtonyete atĩ tũgũthaithe na tumbũre wĩhia witũ, we Ngai ũtuohere. Tũtiagĩrĩirwo tũkũinamĩrĩre, nĩ tũgũconoka mũno, nĩwe Ngai mũnene. Ithe witũ mwega, ũtũiguĩre tha, tũrathime ithuothe, nĩtwagũthaitha. Rekei tũhoe. Jehova mũnene wa ita, mũthamaki wa athamaki, we hotia maũndũ mothe, nĩ twanyiha twĩ mbere-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twagũtĩa, twakũnenehia na twambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩ hinya, rĩtwa rĩtũreheire ũhonokanio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona rĩtwa rĩtũhete hinya wa gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Tũkwenda kũhera mehia na mahĩtia marĩa ũngĩtũcukĩra Ithe witũ, nĩ tondũ nĩ tũkwenda Ngai witũ Roho waku mũtheru atũcerere, nĩ tondũ nĩwe watũtigĩire mũteithia witũ. Na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, matuĩke ma gũgũkenia Ngai witũ, nawe ũtũitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku Ngai witũ. Na marĩa tũngĩkorwo tũkĩte tũtitikanĩtie Ngai witũ Ithe witũ ũtwaũre, nĩ tondũ nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe, nĩ twĩrirĩirie gwĩka ta kwenda gwaku, ona nĩ twĩrirĩirie mũthamaki ũiyũirwo nĩ tha, gũcererwo nĩ hinya waku. Ikĩro-inĩ ciothe ĩtĩkĩra kwĩgocithia na ithuĩ, tondũ twahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu, twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa, na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Karatathi namba 2, ndũgũ ciakwa iria nyende mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo, nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ, ona merirĩria macio. Nĩ tũhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Rekei tuge ihoya rĩa Ithe witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twĩhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ hinya waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Handũ ha kũina benaiti nĩ tũine rwĩmbo igana rĩa itebaĩ iria njerũ na iria ngũrũ igana rĩa iteiti tũtongoretio nĩ kwaya. 185, 188 ngũrũ. Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, nawe ndũgetigĩre, na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Nĩgũkĩrĩte maki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria ciira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre, na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya tondũ twakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma, na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma, nawe ndũgetigĩre, na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga, wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte, nawe ndũgetigĩre, na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Rekei tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Ĩĩ Mwathani arogocwo. Rĩtwa nĩ Mĩrĩ Njenga na Jesũ nĩ Mwathani na Mũhonokia wa muoyo wakwa, nĩ ahonoketie rũcinĩ rwega. Ithomo rĩrĩa tũgũthoma rĩroneka thĩinĩ wa Thamaki wa mbere, mũrango wa 3 Namba cia kuona na ihenya nĩ 407. Athamaki wa mbere mũrango wa 3, namba cia kuona na ihenya 407. Kei tuge ngwatanĩro. Na rĩrĩ, Sulaimani agĩtuma ũthoni na Firaũni mũthamaki wa Misiri, agĩgĩtwara mwarĩ wa Firaũni akĩmũhira itũũra rĩa Daudi, o nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie gwaka nyũmba yake mwene, o na nyũmba ya Jehova, o na rũthingo rũrĩa rũthiũrũrũkĩirie Jerusalemu. No rĩrĩ, andũ matũire o marutagĩra igongona matĩri-inĩ ma kũndũ gũtũũgĩru, nĩ ũndũ gũtiarĩ nyũmba yakĩirwo rĩĩtwa rĩa Jehova o nginya matukũ macio. Nake Sulaimani agĩtũũra endete Jehova, agathiaga arũmĩrĩire irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo iria cia ithe Daudi, no nĩ aarutagĩra igongona agacinĩra ũbumba matĩri-inĩ macio ma kũndũ gũtũũgĩru. Nake mũthamaki agĩthiĩ Gibeoni akarutĩre igongona kuo, nĩ ũndũ kũu nĩkuo kwarĩ itĩri rĩrĩa rĩakĩirwo, rĩrĩa rĩetĩkĩrĩirwo mũno. Sulaimani agĩkĩruta nyamũ 1,000 cia mahaki ma njino kĩgongona-inĩ kĩu. Nakuo kũu Gibeoni Jehova akiumĩrĩra Sulaimani na njĩra ya kĩroto ũtukũ, nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta hoya kĩrĩa ngũkũhe. Nake Sulaimani agĩkiuga atĩrĩ, nĩwekire baba Daudi ndungata yaku maũndũ manene ma ũtugi, o ta ũrĩa aathiaga mbere yaku na mĩthiĩre ya ma o ma na ya ũthingu, o na akagĩa ngoro ĩtarĩ maheni akĩonwo nĩwe, o na ningĩ ũkĩmũigĩra ũndũ ũyũ mũnene wa ũtugi wa atĩ nĩũmũheete mũriũ wa gũikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki, o ta ũrĩa kuonekete ũmũthĩ. Na rĩu we Jehova Ngai wakwa, niĩ ndungata yaku ũtuĩte mũthamaki ithenya rĩa baba Daudi, na ndĩgĩtariĩ o ta kaana kanini, ndirĩ na ũũgĩ wa kũmenya mĩthiĩre ĩrĩa mĩega, ngiumagara kana ngĩcoka na mũciĩ. Ningĩ niĩ ndungata yaku njikarĩte thĩinĩ wa andũ aku arĩa ũthuurĩte, na nĩ aingĩ mũno, matingĩgereka kana matarĩke, nĩ ũndũ wa ũrĩa maingĩhĩte. Tondũ ũcio niĩ ndungata yaku, he ngoro ĩna ũũgĩ wa gũciirĩra andũ aku, nĩgetha hotage gũkũũrana wega na ũũru. Nĩ ũndũ-rĩ, andũ aya aku aingĩ ũũ-rĩ, nũũ ũngĩkĩhota kũmacirĩrĩra? Naguo uuge ũcio ũgĩgĩkenia Jehova nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Sulaimani aahoire. Nake Ngai agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tondũ nĩwahoya ũndũ ũcio, na ndũnehoera atĩ ũtũũre muoyo matukũ maingĩ, kana wehoera ũtonga, kana wahoya mĩoyo ya thũ ciaku ĩninwo, no nĩ ũmenyi wega maũndũ wehoera, nĩguo ũhotage gũciirĩrĩra andũ na kĩhooto. Tondũ ũcio-rĩ, nĩndeka o ta ũguo kũhoya kũu gwaku gũtariĩ. Nĩndakũhe ngoro ĩna ũũgĩ o na ũmenyi wega maũndũ, o nginya gũtuĩke atĩ mbere yaku gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ tawe, kana thutha waku gũkarahũka mũndũ o na ũrĩkũ tawe. O na ningĩ indo iria ũtahoete o nacio nĩndakũhe, nacio nĩ ũtonga na gwĩkĩrĩrwo, o nginya gũtuĩke atĩ matukũ maku mothe gũtirĩ mũthamaki o na ũmwe wa athamaki arĩa angĩ ũgatuĩka tawe. O na ningĩ ũngĩtĩkĩrĩka gũthiaga na mĩthiĩre ya kũnũmĩrĩra, ũmenyagĩrĩre njĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, o na maathani makwa, O ta ũrĩa mĩthiĩre ya thoguo Daudi yatariĩ-rĩ, nĩngakũingĩhĩria matukũ maku. Nake Suleimani agĩgĩũkĩra toro, agĩkora nĩ kĩroto. Thutha wa ũguo agĩthiĩ agĩkinya Jerusalemu, akĩrũgama mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, akĩruta mahaki ma njino na magongona ma ũiguano, ona akĩrugithĩria ndungata ciake ciothe iruga. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa Mwathani. Thengiũ nyina wa Njeri nĩ gũthoma ithomo wega. Nĩ ngũ request kwaya ĩgathe Ngai na rwĩmbo. Kei tũ appreciate kwaya nĩ ũndũ wa wĩini mwega. Tũkũ request ũrĩa wĩna ithomo rĩa kerĩ oke. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 8 kwambĩrĩria kamwari ka 31 tũthiĩ na mbere. Aroma 8 kamwari ka 31 tũthiĩ na mbere. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1283. No tũthome tũkiuge atĩa tondũ wa maũndũ macio. Akorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, nũ ũngĩhota gũtũtuma ũthũ? Ũcio ũtaigana gũcaĩra mũriũ wake mwene-rĩ, tiga o kũmũruta amũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe-rĩ, agĩtũhe o ũcio angĩkĩrega atĩa gũtũtuga na indo iria ingĩ ciothe? Atĩrĩrĩ, andũ arĩa Ngai athurĩte-rĩ, nũ ũngĩona ũndũ wa kũmathitakĩra? Githĩ ti Ngai mũtũtui athingu? Nũ ũngĩhota kũmatua ehia? Githĩ ti Kristo Jesu wakuire, ona makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, onawe na nowe ũtũthaithanagĩrĩra. Nũ ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo? Anga ti kuona thĩna, kana kwĩhĩrwo nĩ ruo, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ rwa njora? O ta ũrĩa handĩkĩtwo-rĩ, tũtindaga tũkĩgariũrwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku, tũtuagwo ta igondu cia gũthĩnjwo. No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtooria tũrĩ atooria o makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Amu nĩ ndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana wa gũtũũra muoyo, ona kana araika kana monene ma na kũu igũrũ, ona kana maũndũ marĩa meho rĩu, kana marĩa magoka, ona kana mahinya ona marĩkũ, gwata ũraihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno, kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno, ona kana kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩkũ kĩrĩa kĩa iria ciothe ciombirwo-rĩ, hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩkĩhota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai ũcio wĩ na Kristo Jesu Mwathani witũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thank you Henry nĩ ũndũ wa gũthoma wega. Rekei tũkĩre tũine rwĩmbo 154. Ngai Jesu nĩ mwega. Ngai Jesu nĩ mwega, twendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe, na nĩendaga mũno tuoerwo mehia, o ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndangĩte mũndũ mwĩtĩkĩtie, no amũteithagia hingo ciothe. Jesu narĩa kũreme ndũgũ mũno, we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Inyuĩ tuĩkai a Jesu tene, andũ arathime no andũ ake, tarĩ mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Rekei tũrore mũtharaba tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, haica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirire arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholikon, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 21 thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Mwathani, ũiyũrwo nĩ tha, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkirĩra andũ aku arĩa makwĩhokete na ũmahorerie nĩgetha mathere, mehia mao meherio na magũtungatagĩre na gwĩciria kũhoreru nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mkuu aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake tũrĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta praise team ĩtũhe nyĩmbo igĩrĩ na rũmwe rwa mahoya, na marĩkĩrĩria nĩ tũkũnyitithanĩrio nĩ wa Joy wa Maina mahoya. Ĩĩ. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndĩna mũrata ũtahana arĩa angĩ, nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, Nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro, ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo. Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra, na nĩanyonirie njĩra ya muoyo, na kĩroho kĩmũrĩ kĩega, ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. Nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo. Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndigũkũhoya maingĩ Mwathani, no nĩ ndahoya ũnjikaragie ndakinya igũrũ ngaheo thũmbĩ na ndũre nawe tene na tene. Nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo. Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Niĩ nĩmenyete o ta Zakayo atĩ he kĩndũ kĩega gwĩ ciothe, no ũrĩa wĩnakĩo ena mũnyaka, tondũ nĩaigĩirwo Ngai matu-inĩ. Nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa Aire Zakayo kuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha rĩrĩa ndatũire ĩtĩtie njĩra na nĩanyonirie njĩra ya muoyo na kĩroho kĩmũrĩ kĩega ndikamũtiga nginya ngoima thĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro Nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo kuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa Nĩ Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani ĩni hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩ njũĩ aguũranĩrio ndũkahanana nake Jesũ ĩni hutia rĩake rĩ Ngai wakwa Ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ndĩriragĩria Ĩti araika makaramĩra-inĩ na tũrumbeta na macoro nĩguo mathaganie mũhiki na tũrũme arĩ mbere ĩni hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakenga ta njata tũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire Ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ndĩinagĩra Ngai wakwa Haleluya ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa amen matukũ makwa mothe etagwo kuga na gwĩka Haleluya etagwo kuga na gwĩka etagwo kuga na gwĩka amen matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũtheru Haleluya Ngai wakwa nĩ mũtheru Ngai wakwa nĩ mũtheru amen matukũ makwa mothe ũcio nĩwe ngũtũrĩra Haleluya ũcio nĩwe ngũtũrĩra ũcio nĩwe ngũtũrĩra amen matukũ makwa mothe mothe Ngai wakwa nĩ mũthingu Haleluya Ngai wakwa nĩ mũthingu Ngai wakwa nĩ mũthingu amen matukũ makwa mothe etagwo kuga na gwĩka Haleluya etagwo kuga na gwĩka etagwo kuga na gwĩka amen matukũ makwa mothe ũcio nĩwe ngũtũrĩra Haleluya ũcio nĩwe ngũtũrĩra ũcio nĩwe ngũtũrĩra amen matukũ makwa mothe Wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, ahotaga arĩa mahoyaga. Wĩigue ũkĩra Ngai nama nĩ ũkũhota tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ areka. Ĩ nĩ mahotaga arĩa mahoyaga tondũ nĩ Ngai mwega. Nĩ wega kwĩra Ngai ũcio tondũ nĩ ahotaga. Ngai ũcio nĩ kĩhoti na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Waigua ũkĩmũhoya na ũkĩmwĩra ũndũ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũigua tha. Hallelujah. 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 Niwe woigire hallelujah. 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 Jesu hallelujah. Hallelujah. Jesu hallelujah. Na Jesu mwene niwe woigire. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ tha, tũgĩgũtĩĩa na tũgĩgũkumia, tũkiuga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Mũthamaki, gũtirĩ Ngai mũhotani na gũtirĩ Ngai wĩna tha nyingĩ ta ciaku. Mũthamaki wa Isiraeli, amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo na riri kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mawĩko maku maingĩ na mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mũthamaki, nĩ wega tũrĩ na ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũguo waringaringa ũmwe witũ na wamwĩra oe kĩbarĩ gĩake etware. Mũthamaki, twagũcokeria ngatho Ngai, twamenya tũrakomete tũrĩ aingĩ Ngai na Mwathani, ithuĩ nĩ ithuĩ warahũra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ twakwĩra nĩ wega, mũthamaki wa matu-inĩ. Twamenya gũtirĩ ũndũ mwega tũgwĩkĩte Ngai, ĩndĩ nĩ tha ciaku nyingĩ Mwathani iria ũtũgerekeire. Ngai, amũkĩra ũgoci kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Mwathani, tũrĩ na ngatho Ngai ona nĩ tondũ wa gũtũhe rũtha tũke nyũmba-inĩ yaku. Ngai, watwamũrania na mĩhang'o mĩingĩ ya thĩ ĩno Jehova ĩtarĩ bata. Ngai, watũhe kanya ga gũka gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa kiumia kĩgima kĩu ũratũgitĩrire na ũratũmenyerera. Ngai, gũtiragĩte maũndũ mangĩratũrutĩte mũhuro ũyũ wa riũa. Ngai, gũtiragĩte maũndũ mangĩratũrutĩte wega-inĩ waku Mwathani, no kũu guothe Ngai witũ nĩ ũratũgitĩrire Mwathani na watũhe kiuma kĩega, kiumia kĩgima kĩega Ngai kĩihũrĩtwo nĩ ũhotani waku Mwathani. Nĩkĩo kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Jehova tũrĩ na ngatho citarĩ na mũthia. Mwathani, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte o. Mwathani, nĩ tũkũnyiha magũrũ-inĩ maku Jehova, tũkĩhera mahĩtia maitũ mothe marĩa ũtuonete namo. Ngai, tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ ngoro-inĩ citũ. Ngai, nĩkĩo nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, tũkĩte na nĩgetha ũtũrekere mahĩtia maitũ. Ngai, mangĩ twĩtagia tũkĩona na mangĩ tũgĩciria Mwathani, mangĩ kũranga na magũrũ mũthamaki, ona mangĩ kuona Mwathani, maya mothe Ngai twahera tũrĩ mbere-inĩ yaku Jehova. Tũrekere wĩhia witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũthambie na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Ngai, ũtũtue ciũmbe njerũ maitho-inĩ maku Mwathani, nĩgetha twetĩkĩrĩka nĩwe Mwathani, narĩo igongona rĩrĩa tũkũruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ngai, thank you kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtũrekera mahĩtia mothe. Jehova, thank you nĩ tondũ wa gũtũthambia na thakame yaku. Ngai, thank you nĩ tondũ wa tũtue ciũmbe njerũ maitho-inĩ maku. Mwathani, twakũgatha na twagũcokeria ngatho Ngai nĩ gũtũtua ciũmbe njerũ maitho-inĩ maku. Ngai, na rĩu Mwathani mwega nĩ twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, tũkĩambararia na tũgĩtĩa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai, thank you mũthamaki nĩ tondũ wa mũthuri wothe waingĩrire na mũrango ũrĩa. Jehova, thank you nĩ tondũ wa mũtumia wothe waingĩrire na mũrango ũyũ. Jehova, tũkire nĩgetha tũmathe ũthiũ waku Mwathani. Kũngĩ nĩ kũritũhĩrwo tũritũhĩirwo mũno mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, kũngĩ nĩ thayũ twagĩte Mwathani, ona angĩ nĩ mĩrĩ itũ ĩratura Jehova, na nĩ twĩtĩkirie na mana ti itherũ Ngai atĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai Mwathani, twagwĩta nĩ ũgũtwĩtĩka. Ngai, gĩtĩkĩra gũtũiyũkia guoko-inĩ gwaku. Ngai, oya mwanake na mũirĩtu ona mwana ũrĩ gĩikaro gĩkĩ. Ngai, ithuothe tweneana. Twaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, twaũre Jehova, twaũre maũndũ maritũ marĩa tũrĩ namo Ngai, twaũre kĩgongona kĩa matu-inĩ, twahoya kwaũrwo nĩwe mĩrigo ĩno tũtitikĩte Jehova, twaũre Mũrungu ũihũrĩtwo nĩ tha Ngai, moritũ mothe Jehova, ũraebi wothe Mwathani, twaũre mehia maitũ Jehova, tũthambie na thakame yaku Ngai, twahoya kwaũrwo nĩwe Mwathani, na nĩgetha tũkiuma mũrango ũrĩa Jehova, tume tũrathimĩkĩte nĩwe Mũrungu wa matu-inĩ. Rũthĩrĩria mĩciĩ ĩno itũ Mwathani, ĩno twarehe mbere-inĩ yaku Ngai, nĩ tũritũhĩire mũno Mwathani, kũngĩ nĩ ũnyui wa njohi Mwathani, nĩ ũgũtũgĩtĩire hinya Ngai, kũngĩ nĩ ciana citũ nĩ ciũrĩire ndebi-inĩ wa ndawa Ngai, kũu guothe Mwathani nĩwe tũreta Ngai, twanagwĩta na twanakuona Mwathani, ona rĩu nĩ tũragwĩta na nĩ tũragweterera gũkuona Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũthĩrĩria mĩciĩ ĩno ĩrĩ na ndwari Ngai, ũĩ ndwari ici nĩ imaikarĩire mũno Mwathani, kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũka Jehova, nĩ tondũ through mĩtũnda ĩrĩa ũrahũrirwo Ngai, ũmwe ũrarĩ wa ũhonio Mũthamaki, twaria ũhonio mĩciĩ ĩno yothe kũrĩ na ndwari Ngai, kũrĩ aya marĩ mĩciĩ Mwathani, aya marĩ mathibitarĩ-inĩ Mwathani, twaria ũhonio waku Jehova, aya angĩ ona matiramenya nĩ gũkĩire Ngai, angĩ marĩ macini-inĩ Mũthamaki, ũĩ ici ciothe nĩ ciana ciaku Ngai, twarũgama ithenya rĩao mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kũmahonia Mwathani, mahutie na guoko gwaku kũu kũrĩ tha Jehova, angĩ Mwathani nĩ mbiru imagĩtĩire hinya Ngai, betha na thahabu ciothe nĩ ciaku Mwathani, marĩhĩre mbiru ici Mũthamaki wa matu-inĩ, mĩciĩ ĩngĩ nayo ĩrĩ na kĩeha Ngai, nĩ tondũ nĩ mehereirwo nĩ andũ ao Mũthamaki. Jehova ndagũthaitha ũcoke mathenya maya mothe matigĩtwo Mwathani, ihoria ngapu ici Jehova wa matu-inĩ, nĩgetha ngoro cia andũ aya cigĩe na thayũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ wa ciana citũ Ngai, ici irĩ mĩciĩ na iria irĩ mathukuru Mwathani, othe twamarehe mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, merekeire gwĩka igerio ciao Mwathani, twaria wega waku ũmaiyũrĩrĩre Mũthamaki wa matu-inĩ, arĩa mareka igerio nene Jehova, ona aya angĩ othe kĩgongona kĩa matu-inĩ, twakaba ciana citũ ciothe na thakame yaku Jesu Kristo, twaiga ici Mwathani ti cia kũra Jehova, nĩ tondũ nĩ irathimo cia nda citũ Mwathani, twameta arathime kĩgongona kĩa matu-inĩ, nginya aya marĩ makorenjeci Jehova, ona kũu university kũrĩa ngoma itĩte waganu mũingĩ mũno Ngai, aitũ nĩ twamamũrania Jehova, twaiga matigũthirĩra ũrebi-inĩ Ngai, matigũthirĩra ũmarainĩ nĩ twarega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you nĩ tondũ nĩ ũkũmatua matigari Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo Ngai, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho Ngai, nĩ tondũ wa gũtũigua Mwathani, twacokia ngatho nĩ tondũ wa ihoero rĩrĩ ũtũhete Mwathani, twarĩambararia rĩtwa mbere-inĩ yaku Ngai, gũkũ tũgomanaga o kiumia Mwathani, gũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho Ngai, twakũhoya ũrathime kanitha ũyũ mũtheru Jehova wa matu-inĩ, twaririkana mũtungatĩri ũrĩa ũtũhete Mwathani, mũrathime no mwĩkĩre hinya kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaririkana othe rĩ leaders Jehova wa matu-inĩ, twaririkana captains Mwathani wa matu-inĩ, athuri a kanitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, twametĩria hinya waku wa matu-inĩ, rĩrĩa megũtungata Mũthamaki wa matu-inĩ, matungatage kũringana na ũrĩa ũmathĩte Jehova, twaririkana department ciothe Mũthamaki, twaineana guoko-inĩ gwaku ũcirathime Jehova, nginya arimũ a Sunday school Mũthamaki wa matu-inĩ, ona wetĩkĩra kũmarathimĩra wĩra ũyũ marutaga Jehova, nĩ wĩra mũritũ mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, mongagĩrĩra hinya mũthenya kwa ũrĩa ũngĩ Jehova, rathima ikundi ciothe no ciĩke wega kĩgongona kĩa matu-inĩ, makanitha marĩa mangĩ mothe kũrĩa guothe rĩtwa rĩaku rĩinamĩrĩrwo Jehova, onamo twamaneana moko-inĩ maku ũmarathime Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa bũrũri witũ nĩ ũwĩkĩte wega Ngai, twarĩ haha kiumia na tũgĩkũhoya igũrũ rĩa mbura Jehova, amũkĩra ũgoci kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũhete mbura ya kĩrathimo Jehova. Thank you nĩ gũtũririkana Mũrungu wa matu-inĩ. Thank you Jehova wa matu-inĩ, twagũcokeria ngatho, twaririkana ona kaunti iria itũirĩte Mwathani, o ũguo ũratũrathimire onao marathime Ngai, reke gũtikagĩe muoyo kũra nĩ tondũ wa ng'aragu Ngai, maririkane no meke wega Jehova. Ririkana president witũ Jehova wa matu-inĩ, ũmũrathime no mũhe ũgĩ agĩtongoria bũrũri, deputy wake onake nĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, na arĩa othe mathurĩtwo Mũthamaki wa matu-inĩ, nginya ũrĩa mũnini MC wa itũũra Jehova, othe twamahoera kĩrathimo kĩa wega waku Ngai, rĩrĩa megũtongoria bũrũri Ngai, matongorie kũringana na ũrĩa ũmathĩte Mũthamaki. Twaria thayũ waku bũrũri ũyũ witũ Mwathani, twaria thayũ waku Jehova wa matu-inĩ. Thank you nĩ tondũ thiĩ Ũthiĩte ũgĩtwĩka wega Ngai, ona rĩrĩa tũrona indo ikĩgwa Mwathani, no tũracokeria rĩtwa rĩaku ngatho Ngai. Nĩ tũramenya mũthenya kwa ũrĩa ũngĩ Mwathani, na mũtũrĩre no ũgũcoka nomo Mwathani. Twambararia na twatĩa rĩtwa rĩaku itheru Ngai, twakwĩra nĩ wega Jehova, nĩ wega Mũrungu wa matu-inĩ. Twahoya kũrathimwo nĩwe Ngai, twahoya gwĩkwo wega nĩwe Mũthamaki wa matu-inĩ. Mĩĩrĩ-inĩ itũ na mĩciĩ-inĩ itũ Jehova, twaria kĩrathimo kĩa wega waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu kũhoya na ningĩ gũcokia ngatho. Tũrũgamĩte ũguo, rekei tũrĩkie na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom, ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Twasema Asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Ĩ, hau nĩho twakinya gũcũkũra kwa rũcinĩ, na Ngai witũ nginyagia hau nĩ tũmuonete ikĩro-inĩ ciothe. Wanjoe nĩ wahoera arwaru, Ngai onake eke mĩmero yaku wega, nĩ tondũ nĩ twaigua mĩmero ĩrĩ ona gathĩna, no Ngai witũ nĩ aiguaga. Njuge tũkwenda gwĩta secretary na nĩgetha atũhe notices cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩega rũcinĩ, Mwathani akumio. Ona nĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njoe kamweke gaka ndĩmũnyite ũgeni on behalf of the PCC na mũtungatĩri witũ ũrĩa watwĩrire ũmũthĩ e kũrĩa St James Cathedral nĩ tondũ wa Walk a Mile. Twĩ hamwe ta St Marks Mũkũi, no twende kũmenya kana twĩna mũgeni ũtũcereire ũmũthĩ. Ũgĩkorwo wĩ hau nĩ ũcerire ũmũthĩ St Marks Mũkũi, no twende kũmenyana nawe. Nĩ kamweke ka mũgeni kũronania gũtirĩ na mũgeni. Ithuothe nĩ tũkĩigue twĩ kũrĩa kwagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. O ta ũrĩa ndagweta, mũtungatĩri witũ e kũrĩa St James Cathedral. Nĩ tũkoretwo twĩna Walk a Mile project ĩrĩa twacokirie bahasha, na ũgĩkorwo ndwagĩthomete Sunday ndũrĩ mũhingĩrĩrie, o rĩrĩa ũkaigua wĩna nĩ ũkũhota gũcokia bahasha yaku, nĩ ĩkamũkĩrwo. Kiumia gĩkĩ gĩgũka gĩgakorwo gĩ kiumia kĩa mwanya, nĩ gũkorwo twĩna Revival Sunday, na Revival Sunday ĩgakorwo ĩ climax ya kuma o mũthenya wa Friday. Nĩ tũgacemania gũkũ Friday thaa 10 nĩgetha twambĩrĩrie revival weekend. Ĩgakorwo ĩ mahinda ma kũgoca Mwathani, mahinda ma Kũhoya, mahinda ma gũcemania na Mwathani, na nĩ tũrerwo atĩ tũgatuĩka a gũka tũrĩ o tũrĩ othe, gũtirĩ mũnyinyi na kanene, thaa 10 Friday. Saturday no tũkagĩa na kamweke ga gũthathaiya Ngai. Twĩna team ya mwanya ĩrĩa ĩrĩcokete gũka kanitha-inĩ gwĩka practice, ona ũmũthĩ mekuo, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgatuĩka a kũrathimwo. Nĩ tũkũheo kahinda nĩ mũtongoria wa gĩthomo. Nĩ twaigĩte nĩ tũgũ support revival weekend na kĩrĩa Mwathani atũhotithĩtie, ũgĩkorwo nĩ kiro ya cukari, ũgĩkorwo nĩ maguta ma kũruga, tũkũigĩrwo gĩkabũ tũke na njĩra ĩrĩa Mwathani atũhotithirie gũka nayo, nĩgetha ĩgatuĩka successful. Tũrĩ na ageni magoka, na nĩ tũgakĩmahe cai, tũkĩmahe cai wa thaa 10, tũmahe kĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ twakĩrĩkia service. Na tondũ nĩ twĩtĩtwo ũtungata-inĩ ũcio, nĩ tũgũtuĩka a gũtungata na njĩra ĩrĩa tũkũhotithio nĩ Mwathani. Kuma Mothers Union Department nĩ maratwĩra mũthenya wa Jumatano tũgathoma gũkũ kanitha-inĩ thaa 9. Kiumia gĩkĩ gĩgũka, atumia nĩ tũgatuĩka a gũcokia ngatho, na nĩ ngatho na matega, nĩgetha matega macio makinyĩre arĩa magĩkorwo marĩ ahũtu itũũra-inĩ ritũ. Nĩ tũĩ ng'aragu ndĩrĩ kũrĩa tũrona na TV, ĩ gũkũ ona matũũra-inĩ. Kĩrĩa tũgatega mũthenya ũcio, na nĩ atumia othe tũgoka twĩkuĩire matega, nĩgetha kĩrĩa tũrĩ nakĩo gĩkinyĩre acio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩ tũgagĩũka twĩharĩirie. Mothers Union Department nĩ maracokia ngatho cia mwanya. Nĩ marĩ na retreat na nĩ yathirwo na njĩra ya mwanya. Nĩ maracokia ngatho na makaiga mũrathimo nĩ gũkorwo nĩ mwagĩthire na nĩ mwakenire. Nĩ ndĩraigua mũkiuga ũrĩa mwakenire kinya ngakĩigua. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nani nĩ ngathoma na inyuĩ nĩ ngathiĩ retreat. Senior citizen nĩ magathoma mũthenya wa Thursday thaa 10. Ngwatanĩro cia matũũra cihana ta ũũ: Judea nĩ magathoma Tuesday thaa 10:30, na magakorwo me kũrĩa kwa Evans Kamau Gatũra. Na Macedonia nĩ magathoma kwa Ruth Duta kana wa Karen Tuesday mwe thaa 10. Nĩ tũraririkanio mweri 27 nĩ tũgakorwo na family thanksgiving. Tũgakorwo tũgĩcokia ngatho, na tũgakorwo tũgĩcokia ngatho ta family. Arĩa matathomaga na ithuĩ, mwĩtĩkĩre kũmeta kũu mĩciĩ-inĩ, tũgoka tũrĩ hamwe. Na twagĩũka tũrĩ hamwe matũra matiganĩte, tũcemanie tũrĩ kanitha wa St Marks Mũkũi, na gĩthomo tũgagĩthoma gĩ kĩmwe, nĩ gũkorwo tũkĩrĩ family ĩmwe. Tũtigathoma ithomo cia mwamo, tũgĩtuĩke a kũiyũkia ũhoro ũcio. Kama nĩ maratwĩra athuri othe macemanie a kama harĩa macemanagia nja wa nyũmba ya kama, nĩ magũcemania thutha wa gĩthomo. Harĩ na imenyithia cia ikuũ, nĩ ngũcithoma. Family ya David, ya Patrick, sorry, reke thome ũrĩa kĩhana. Family ya David Njũgũna Mũhungura nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Patrick Mũhungura Njũgũna, ũrĩa wakuire mweri 18 arĩ bũrũri wa Amerika kũrĩa araikaraga. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao Kagongo, hakuhĩ na kanitha wa St Anne's Catholic Church, kwambĩrĩria thaa 9. Maratwĩra bamĩrĩ nĩ ĩracemania kwao mũciĩ thaa 11 o mũthenya, nĩ tondũ wa kũharĩrĩria mathiko, na mathiko macio magakorwo me mũthenya wa Jumatano mweri 9 kũu kanitha-inĩ wa St Anne's Catholic, kwambĩrĩria thaa 5, na thutha ũcio hurũkio mũciĩ gwa baba wao. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret wa Mbũi Mũnga kana Kabũiya. Kabũiya Margaret ararĩ mũtumia wa mũtigairĩ Francis Mũnga Kamau kana Rwai, nĩ nyina wa Hana Jackie Mũnga, mũtigairĩ Paul Kamau na angĩ aingĩ. Nĩ cũcũ wa senior assistant chief Francis Mũnga wa Wangunyu sub-location na angĩ aingĩ. Nĩ maroria tũmatwarĩre kana tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya. Kwao mũciĩ hakuhĩ na kanitha wa St Andrew wa Ngunyo kwambĩrĩria thaa 9 ũmũthĩ, na tũkerwo mathiko magakorwo marĩ mũthenya wa ĩrĩ wa kerĩ, that is Tuesday, kwambĩrĩria thaa 5 kanitha-inĩ wa ACK St Andrew wa Ngunyo. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, family ya Eliod Ng'ang'a Kĩng'atua nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Eliod Ng'ang'a Kĩng'atua kana Mũthee Juma wa Karura Mũnyaka. Nĩ maroria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ hakuhĩ na St John Maria Catholic Church Mũnyaka. Mathiko magakorwo me mweri 11 mũthenya wa Jumaa kanitha-inĩ wa St Jose Maria Catholic Church kwambĩrĩria thaa 5. Harĩ na kandi ci haha na nĩ citũ, nĩ ngũcithoma. Diocese ya Mount Kenya South na hamwe na mũbishop witũ na retirement committee nĩ maratwĩta gĩthomo gĩa gũcokia ngatho na retirement ya Reverend Peter Nyoro Gaciĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩ kiumia gĩkĩ gĩgũka mweri 13 kũrĩa All Saints Rũkũbi Parish. Twĩna kandi ĩngĩ ta ĩyo. Diocese of Mount Kenya South na mũbishop witũ na retirement committee nĩ maratwĩta service ya gũcokia ngatho na retirement ya Venerable Canon David Nyoro Mbũgua ĩrĩa ĩgakorwo mweri 20 kũrĩa kanitha-inĩ wa St John Karura Parish kwambĩrĩria thaa 4. Nĩ tũĩ Venerable Canon Nyoro nĩ archdeacon witũ na nĩ tũretwo tũgatuĩka kũnyitanĩra nĩgetha tũmumagarie tũrĩ archdeacon arĩa a Karura, tũgagĩtuĩka a kũnyitanĩra na makanitha marĩa mangĩ ma archdeaconry itũ. Harĩ na marũa me haha ngũmathoma, ũgĩkorwo nĩ ũĩ mwene nĩ ũgũkĩmwĩra amoe kana oe thutha wa gĩthomo gĩkorwo gũkũ. Hena marũa ma Magua Amos Ng'ang'a, Amos Ng'ang'a wa Magua, na mangĩ haha marerwo nĩ ma Karura ka Nyũngũ Community Water Project, ũgĩkorwo chairman e gũkũ kana secretary nĩ agũkĩoya marũa. Na ma mũico maya ndigũthoma nĩ ngũne maitũ atuĩke kũinũkĩria mwene tondũ ndamuona. Mũgĩtuĩke a kũrathimwo gĩthomo-inĩ kĩa ũmũthĩ. Mwĩke wega. Thengiũ nyina wa Mbũgua nĩ ũndũ wa gũtũthomera matangatho na njĩra njega. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũ request kwaya matũhe rwĩmbo nĩ tondũ nĩ twerwo nĩ tũkũhothera revival ĩrĩa tũgakorwo nayo kuma wiki ĩno tũkwambĩrĩria kuma Friday. Tũigĩrwo gĩkabu haha twĩtĩkĩre kũheana na wendo, na nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gwĩkĩka. Na twarĩkia kũheana arĩa mena icunjĩ cia 10 kana ngatho ingĩ o ciothe makorwo nao makĩharĩria. Twarĩkia ũhoro wa kũhothera revival nĩo megũcoka moke. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi kana ngatho ingĩ o ciothe, nĩ ihinda rĩega rĩu nao moke. Kwaya no tũthiĩ na mbere. Rekei tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, iria ũtũkinyĩirie ithuothe tũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Makĩria twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku Ngai na wĩhokeku waku Mwathani, iria ũkinyĩirie andũ aya ndungata ciaku Mwathani moka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, mena igongona rĩa gũgũcokeria ngatho kuma gĩcunjĩ-inĩ kĩao gĩa ikũmi Mwathani, he indo iria ũmahete, ona kuma na ngatho ingĩ Mwathani cia maũndũ marĩa ũmekĩire. Kuma ngoro ciao gĩtina Mwathani marakwĩra thengiũ nĩ tondũ wa wega waku na kũmahotanĩra na kũmamenyerera mawĩra-inĩ marĩa ũmahete, biacara-inĩ ciao, mĩgũnda yao Mwathani, ona kũrĩa kũngĩ Mwathani ũmarathimĩte kũrĩa meyonagĩra ũteithio. Twakĩmaneana rĩu moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmaririkane o mũndũ o mũndũ rita rĩake, mabataro mao mothe nĩ ũmoe. Twamatega moko-inĩ maku Ngai tũkĩhoera nginya bamĩrĩ ciao ona mawĩra mao ma o mũthenya. Twagũthaitha Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kũmarathima o kũmarathima. Ũrorathima wĩra wa moko mao Ngai, ũromongerera nyingĩ ciao cia gwĩteithia na cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku theru. Thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe Ngai Ithe witũ mekaga kwa wega kũrĩ arĩa makwĩhokete, ũromarathima Mwathani kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Twakũhoya Mwathani ũthiũ waku ũmarĩre na ũmonekanagĩre maũndũ-inĩ mao mothe. Ũromamenyagĩrĩra Ngai ũmakũmĩre cianangi, na tũrĩa warĩtie thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani, thĩinĩ wa Galatia ithathatũ mũhari wa kenda, tũtikananoge nĩ gwĩka wega, nĩ ũndũ hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya tũrĩgetha nĩ ũndũ wa wega ũcio tũtũire twĩkaga. Aya mekĩte wega Ngai nĩ ũndũ wa kũigua kiugo gĩaku Mwathani, na twakũhoya wĩtĩkĩre Mwathani, mahoya Mwathani ũkamahe, mamatha ũthiũ waku Ngai ũkamonekanĩra, maringaringa mũrango Mwathani magũbatarĩte Mwathani ũkamaririkanaga Ngai na ũkamahingũrĩra mĩrango, na kũrĩa Mwathani maritũhĩirwo Mwathani ũmonekanĩre. Arĩa arwaru twaria kiugo kĩa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa me hatĩka-inĩ ũromahatũra, ũrotuĩka ũteithio na ũtũũre wĩ Ngai wao matukũ matarĩ mũthia. Kĩmoe moko-inĩ maku matongorie na wega waku marathimage hingo ciothe, rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ ma ũtugi. God bless you. Magĩikara thĩ, atumia nĩ marequestĩte kũina ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ makenire. Ĩtĩkĩrai atumia makĩrĩkia, to ihinda no rĩthiangu, twĩtĩkĩre tũke na nĩgetha tũine, tũgoce Ngai, tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũheire ihinda rĩa gũkena. Ĩĩ. Na magĩũkaga haha hena mũndũ watigire nguo kũu twarĩ, ngwĩciria nĩ akenire mũno. Ĩngĩkorwo nĩ yaku, angĩkorwo nĩ he kĩndũ watigire kũu, wĩtĩkĩre ũnyone. Nawe ũngĩkorwo he kĩndũ wathire nakĩo gĩtarĩ gĩaku, onakĩo ũnyone, nĩ tondũ no gĩgũkinyĩra mwene. Ĩtĩkĩrai atumia mũke. Tumia ngũria mwĩnakũ, Ndĩna ndũmĩrĩri yanyu, nĩ mũĩ iheo cianyu kuma kĩambĩrĩria. Ngũria mwĩiraga nĩkĩ, imwe ũthagia nĩkĩ, na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Tumia mwĩ mbere, ngũria mwĩiraga nĩkĩ, imwe ũthagia nĩkĩ, na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Tumia mwĩ mbere. Ngai we nĩ ũtũroraga nĩwe tũkinyagĩrĩrio tugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩtara. Na kwaroka gũkĩaga tũringaringa kuma irathĩro nginya ithũĩro rĩarĩa rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro nginya ithũĩro rĩarĩo Ngai rĩrogocwo mũthenya wa ire riũa rĩaragĩre andũ aku ũtheri ũtukũ mweri ũkĩgaya nĩana njata maria marĩa manene waku ũkĩmathana ũkĩmaigĩra mĩaka kuma irathĩro nginya ithũĩro rĩarĩo Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro nginya ithũĩro rĩarĩo Ngai rĩrogocwo ũtũmaga mbura yure ĩno yothe nyũmba yetha Mũrungu gĩgakũgoca ũtũmaga nyeki ĩkũre. Ũgakũria irio iria irĩagwo nĩ andũ aku kuma irathĩro nginya ithũĩro rĩarĩo rĩrogocwo kuma irathĩro nginya ithũĩro rĩarĩo. Tumia mwĩhithe rungu rwa iga iga iga. Tumia mwĩhithe rwa iga iga iga. Jesũ witũ nĩwe iga iga. Jesũ witũ nĩwe iga iga. Tumia mwĩhithe iga iga. Tumia mwĩhithe iga Eka Jesũ witũ nĩwe iga rĩa iga iga. Atumia magĩikaraga thĩ, anga atumia nĩ tũrĩ nguo nyingĩ mũno nĩ tondũ twathiĩ harĩa twathiĩ rĩngĩ nĩ tũtigaga imwe haha hena ĩngĩ ĩno ĩtũrĩte gũkũ ĩno ti ya kũu tũrarĩ koguo angĩkorwo nĩ yaku kana nĩ ũiguĩte mũndũ ũraiga nĩ atigire nguo ta ĩno ĩ gũkũ no aiyĩre hena ĩngĩ ĩhana ũguo onayo. no itũ na ĩngĩ ĩhana ũguo. Ĩĩ, icio ciothe nĩ citũ. Ũngĩkorwo nĩ ũgĩtigĩte kana ũkaigua mũndũ no mwĩre oke one athuri haha vestry, na nĩ egũkĩneo nguo yake. Twakinya hau tũkũina rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ndungata ya Ngai ĩtũmĩtwo nakĩo. Rwĩmbo 241, na noruo tũkũrehe iheo citũ cia kwĩyendera naruo. 241. Kwaya. Tukionaga maundu macio mothe ri, mutoria turi atoria o makiria ni undu wa ucio watwendire. Twagũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ wa igũrũ mwene hinya wothe rũcinĩ rũrũ mĩaraho ĩno, nĩ ũndũ nĩwe ũtũkinyanĩirie na ũgatũhe wendo wa gũka kĩgongona-inĩ. Ũka rĩu wĩyonanie, wĩyarĩrĩrie. Niĩ ndĩ o kĩndũ kĩhũthũ, ĩtĩkĩra kũndungata, ũkĩrathima andũ aku ndũkahĩtũke, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrĩega. Mwathani arogocwo. Ngwenda kuoya mweke ũyũ njokerie ĩrĩa dini witũ ngatho, no ngorwo ndarĩ hakuhĩ nĩ egũkinyĩrio nĩ ndungata cia kanitha, athuri a kanitha, nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ndũgame kĩgongona-inĩ pulpit-inĩ ĩno. No ngũcokeria athuri a kanitha ngatho nĩ ũndũ onao kwĩtĩkĩra njĩtĩkĩrĩke gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ. Ti kwagĩrĩra, no wendo na tha cia Ngai na kũnginyanĩria ihinda rĩrĩ. Nĩngwenda kuga atĩ njĩtagwo Peter Kamau, baba etagwo Wahwaĩ. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mwaka wa 78 mweri 8 wenana nĩguo agarũrire mũtũrĩre ũrĩa ndatũraga na akĩndua kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ, na nĩ andũragia nĩ ũndũ wa kwĩrira, ti gũthiĩ wega, ti gũikara wega, ti gwathĩka, no nĩ ũhoro ũcio wa kwĩra Ngai atĩ ona rĩu ndirĩ ndĩrakinya, nĩ mbatairio nĩwe, na agathiĩ akĩndugaga na ũtugi wake wa na igũrũ. Tondũ gũkũ ndĩ o mũhĩtũki, ndĩ o mũrarĩrĩri, no kũrĩa njĩtĩtwo nĩ mũciĩ wa igũrũ. Ũguo nĩ gũthingata na gũthang'ata njĩra-inĩ ĩno, ndatoria ngaheo muoyo. He rwĩmbo rũinagwo njiguaga endwa akwa makĩina, marĩtwa nĩ maingĩ, no rĩtwa rĩrĩa inene nĩ rĩao, nĩ ya Jesu. Wa Samueli, tũkĩina kiugo kĩbungo kĩu tũtongoretie twĩ hamwe ithuothe. Akĩrĩ inyuĩ mũĩ kũina na niĩ no ndutirwo kũina. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩhokete. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩhokete. Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe. Mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene Mwathani. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe. Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe. Mwathani arogocwo, twanĩrĩre na mũgambo tuge nĩwe, nĩwe Ngai. Rĩu ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ tũngĩhota kũgatha, tũngĩhota gũkumia, tũngĩhota kũrahĩra, tiga tũrahĩire rĩtwa rĩu rĩake inene na rĩ hinya. No wĩtwo marĩtwa maingĩ mũhuro wa riũa, ithuĩ tũtiguaga ona mamwe magĩtanwo makerwo nĩ nickname. Tondũ kwĩ rĩrĩa waheirwo nĩ mũciari, kwĩ rĩrĩa waheirwo nĩ kanitha, wethurĩra, marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa. No rĩa Jesu nĩ inene gũkĩra marĩtwa macio mangĩ mo. Rĩu gũka haha rĩ, marĩtwa nĩ maingĩ ingĩtua kũmũhe makwa. Nĩ mũtirikanaga hĩndĩ ndamwĩrĩte njĩtagwo Kamau Kabũgũgi? Mũririkanaga? Ti kwenda, no mwĩcirie tarĩ kwenda, ti kwenda gwĩtwo Kabũgũgi. No nĩ ũgekora maũndũ marĩa ũrahĩtũkana namo no ta ma mũndũ mũbũgũ, Mũbũgũgi. Rĩu andũ magĩgwĩta mũbũgũgi ti kwenda marenda, no nĩ tondũ ciĩko ciaku ihana ũkĩ o mũbũgũgi. Twathomerwo mathomo merĩ, rĩmwe rĩkoniĩ mũthamaki Sulaimani. Na Sulaimani mũngĩririkana gũka gwake gũkũ thĩ, ithe nĩ kũragwo aragĩtwo, nyina nyina mũthuri wake nĩ kũragwo aragĩtwo, no oragĩtwo nĩ mũthamaki Daudi. Githĩ tiguo? Na kana ka mbere gagĩkua karĩa maciarire na Daudi, gagĩcoka gagĩũka Sulaimani. Rĩu mũtumia wa mũthemba ũcio rĩ, angĩheo rĩtwa rĩrĩkũ? Ĩ korwo nĩ inyuĩ mwaheanaga rĩ, mwaheana rĩrĩkũ? Angĩtwo atĩa? Tondũ nĩ wa gũkĩrehwo kwĩna mũtumia ũngĩ na gũgakorwo kwĩna andũ angĩ kũu bamĩrĩ-inĩ ĩyo rĩ, no nĩguo kana atuĩka ona kĩrathimo kĩrĩa kĩnene gĩgũthiĩ kwao. Rĩu ũhoro wa Ngai wĩ kĩriga, ngwendaga tũke hau atĩ ũhoro wa Ngai wĩ kĩ? Wĩ kĩriga, na ndũngĩheanĩka na ndũngĩtaũrĩka. Ũrĩa ũhotaga gũtatũrĩra ũhoro ũcio no Jehova Ngai mwene hinya wothe, na ũndũ wa hinya wa Roho wake Mũtheru. Sulaimani akĩamũrwo na atuĩka mũthamaki, no na atanakinya kũruta wĩra na kwĩgoca na kĩrĩa kĩngĩ na kwĩambararia, Ngai arora ngoro yake ona mũndũ mwĩnyihia, ona mũndũ ũkwendeka, amũcerera kĩroto-inĩ, orio kĩũria, njĩra kĩrĩa ũkwenda. Gwĩtĩkĩrĩka, njĩra kĩrĩa ũkwenda. Onawe rũcinĩ rũrũ mĩaraho ĩno kwĩna marĩa ũthiĩte ũgĩthaithaga Ngai, ũthiĩte ũkĩmũragia, ũkĩmũhoyaga, mangĩtĩkĩrĩka gĩtuĩke kĩrathimo, mangĩiguo gĩtuĩke gĩkeno. Sulaimani ahoire ũndũ mũhũthũ, nĩwanengera kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩingĩ mũno gĩtingĩtarĩka, nĩ rũrĩrĩ rwaku wendete ũtĩĩte, o ta ũrĩa onani rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩroiga nĩ ũnengerire kanitha wa Mũkũi, na niĩ ndingĩhota kũũruta, ndingĩhota kũũtara, no no wĩkire atĩa? No ũkire we Mwathani Jesu nĩgetha ũtare andũ aya, nĩgetha maigue gĩtũmi na kĩene na wendo wa kũndũgamia haha niĩ mũndũ mwĩhia. Sulaimani agĩkĩhoya o ũndũ mũhũthũ tu, Baba ndakũhoya ũhe ũũgĩ. Na nĩ ũndũ wa kũheo ũũgĩ na gwĩtĩkĩrĩka, kĩgeranio kĩa mbere o njĩra-inĩ ĩrĩa yageretwo nĩ ithe, gũgĩũka ningĩ atumia erĩ mena ciana. Mũrona ũhoro mũritũ, maheo ciana macoka makoma hamwe, ũmwe ũtarĩ mwega akomera gake gakua, acoka oya korĩa ũngĩ oiga nĩ gake, mathiĩ cira gwa Sulaimani. Magĩcira, ũrĩa wĩna wara na ũũgĩ oiga gaka nĩko gakwa, ĩĩ gake nĩwe ũrakomeire nĩ karakuire, nake ũrĩa gake gatakuĩte nake akoiga ĩĩ mwana nĩ wakwa. Sulaimani akĩheo ũũgĩ agĩtia rũhiũ, twatũranie mwana ũyũ nĩgetha o mũndũ aneo gĩcunjĩ, ũrĩa ũngĩ gĩcunjĩ. Ngai akĩhũthĩra mũtumia ũrĩa warĩ mwene mwana, akiuga atĩa? Mwathani mũthamaki, ndagũthaitha ndĩnyihĩtie mwana ũyũ ndakae gwĩka atĩa? Mũnengere, niĩ nĩ ndamũrekia mwĩke atĩa? Mũnengere atuĩke wake. Niĩ nĩ ngũikara ũguo no mwana ũyũ ndageke atĩa? Ndagakue. Kĩgeranio kĩa mbere kĩhonokia mwana. Maũndũ marĩa ũhoete na marĩa ũthiĩte ũkĩhoyaga, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakinya handũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na ũthamaki-inĩ ũrĩa ũnengeretwo. Ũndũ wahota gwĩciria mũthamaki no Ruto, wahota gwĩciria mũthamaki no Uhuru ũrĩa ũratũtigire ihinda ica ikuhĩ, wahota gwĩciria mũthamaki arĩ o Moi. Aca, nũ ũtarĩ mũthamaki? Ithuothe tũrĩ athamaki. Nũ ũthamakaga gwaku? Nũ ũgwathanagĩra? No njũke ngwathanĩre? Mũgambo wa Gĩkũyũ ugaga gũtirĩ wa kahĩĩ wathagwo nĩ ũrĩa mũruu. Sorry nĩ kũhũthĩra kiugo kĩu, rĩmwe andũ nĩ makĩthũraga, no nĩkĩo kĩega tondũ nĩkĩo kĩoimire o kĩambĩrĩria, atĩ wa kahĩĩ ndwathagwo mũruu. Koguo hatirĩ mũndũ ũtarĩ mũthamaki gwake na kũrĩa kũngĩ. Mũtũrĩre-inĩ waku ũhonoketie aigana? Nĩ aigana mekuona muoyo nĩ ũndũ waku? Nĩ aigana mekuona muoyo nĩ ũndũ wakwa? Sulaimani akĩhĩtũka kĩgeranio nĩ ũndũ wa kũhonokia mwana wa ngucanio na agĩtũũra muoyo. Na mũtumia ũcio akĩrwo, oya mwana wĩthiĩre, ũyũ nĩwe nyina wa mwana, ũyũ ũngĩ tiganai nake, wake nĩwe arakomeire. Rũcinĩ rũrũ twĩ kĩgeranio-inĩ, nĩ hĩndĩ ya mũcayo, nĩ hĩndĩ ya ng'aragu, nĩ hĩndĩ ya riũa, na nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ hau na harĩa hangĩ. Hihi nĩ ũrĩ ũrahonokia ũmwe? We mũthamaki wa itũũra rĩu rĩa Gĩtuamba, wa itũũra rĩa Kagere, Mũkũi A, Mũkũi B, Mahĩndĩ, nĩ ũrĩ ũrahonokia ũmwe we nĩ ũndũ wa kũrehe kamũhuko kamwe kana ciringi ĩmwe? Ngai arotũiguĩra tha. Twathiĩ ithomo rĩa kerĩ rĩandĩkirwo nĩ Paulo kũrĩ Aroma. Na ithomo iritũ tondũ rĩna cira mũingĩ, ithomo rĩu rĩna cira mũingĩ mũno mũno, ciũria nyingĩ, tondũ rĩroria atĩrĩrĩ, tũkiuge atĩa tondũ wa maũndũ macio? Akorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, nũ ũngĩhota gũtũtuma ũthũ? Ũcio ũtaigana gũcaĩra mũriũ wake wa mwene-rĩ, tiga o kũmũruta amũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe-rĩ, agĩtũhete ũcio-rĩ, angĩkĩrega atĩa gũtũtugaga na indo iria ingĩ ciothe? Atĩrĩrĩ, andũ arĩa Ngai ethurĩire-rĩ, nũ ũngĩona ũndũ angĩmathitakĩra? Ithe ti Ngai mũmatui athingu? Nũ ũngĩhota kũmatua ehia? Ithe ti Kristo wakuire ona makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ona nĩwe tũthaithanagĩrĩra. Nũ ũngĩtũtigithania na wendani wa Kristo? Anga nĩ kuona thĩna, kana kwĩhĩrwo nĩ ruo, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kwaga nguo, kana kuona ũgwati, kana rũhiũ rwa njora? Maũndũ macio mothe nĩ matũrigicĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo twaina rwĩmbo rũu tũkũinaga. Ti gũtirĩ ũngĩ tũngĩhota kũgoca kana tũngiuga rĩtwa rĩake nĩ inene kana rĩambarario, tondũ rĩrĩa tũrarĩ na rũkũngũ rũingĩ, githĩ towe ũratũhorereirie? Rĩrĩa tũcaĩte mũno, githĩ towe ũthiĩte agĩtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua? Rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya mũno, Ithe to ũyũ ũthiĩte agĩtwĩkĩraga hinya mwerũ. Rĩtwa rĩu inene ũguo rĩ, ithe to rĩo twetereire rĩtũhonokie na rĩtũrathimĩre kĩmera. Nũ ũngĩhota gũgũcirithia? Nũ ũngĩhota kũnjirithia tiga ũcio mwene hinya? Ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka ũkĩrĩ na kĩene, ũrĩ na rita, na nĩ ũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Gwĩtĩkĩrĩka, we nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai, nĩ ũhithĩtwo ũhitho-inĩ wake, nĩ hithĩtwo ũhitho-inĩ ũcio wake, nĩ ũgĩte na ũhoro wa gũkindĩria o hau harĩ Jesu. Ngai arotũiguĩra tha. Nduma nĩ ndumanu, nduma nene, nduma ĩtangĩhota gũtemeka ngoro-inĩ, mũikarĩre-inĩ, muonere-inĩ na mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ. Nduma nĩ ndumanu. Ona twĩkĩirwo maũndũ macio na tũrĩtio ciũria icio ciothe, ũgakora mũthuri nĩ oragire mũtumia, nĩ oragire ciana. Ithi ti nduma? Nĩ oragire mũthuri, nĩ oragire ciana, nĩ eitire. Nĩkĩ gĩkĩ? Ona Kristo akuĩte na agatũrehereria mehia maya, agatũrekera na agatũtua athingu rĩ, tũtirĩ na ũndũ wa kwĩrira ithuĩ, twĩ na ũndũ wa kwĩrira. No ngorwo itehĩtie, na ndikuga ndirĩ mwĩhia, tondũ kiugo kĩroiga tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia, tũkwĩhenia. Ndĩ mwĩhia.